Mũingĩ wa matũra ma Gacharage hamwe na atwarithia nduthi makoretwo na mathĩna kĩhĩri kumana na wagi wa cuma kana mabati ma mwena ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Rũchũ. Aikari aya maugĩte kũrĩ na andũ makuĩrĩire rũĩ-inĩ rũrũ makiuga thĩna mũnene ũkoragwo ũrĩ mĩthiĩre ya ciana cukuru makĩria rĩrĩa kũraura. Tũraiguaga guoya na ciana cia thukuru rĩngĩ nacio nĩ hĩndĩ imbi igĩthiĩ thukuru nĩ ciana nĩ tũraigua rĩngĩ twĩna wasiwasi tondũ he hĩndĩ rũĩ rũrũ rũihũraga. Hamwe na ũũ kumĩria magetha ma mĩgũnda yao gũkoretwo kũrĩ o thĩna, na atumia rĩrĩa maragĩa ciana mekoraga hatĩka-inĩ kuona mathaa-inĩ ma ũtukũ matereba nĩmetigagĩra gũkĩrĩra ndaraca-inĩ ĩno. Tondũ ta rĩu ndaraca-inĩ ĩno haha hanagĩra nginya atumia, ciana ikagĩrwo haha. He mũtumia ũrĩgĩte kũgĩra mwana haha, e haha ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mbura nĩ tũkoragwo tũkĩona kwĩna thĩna tondũ hĩndĩ ĩrĩa we woka na nduthi yaku wacemania na ngari haha ndaraca-inĩ, nĩ hakoragwo na thĩna tondũ mũtingĩhota kũhĩtũkanĩra haha, tondũ nĩ ũretigĩra rĩu ũngĩũka haha ndaraca-inĩ ngari nĩ ĩgũgũcukuma na no ĩgũikie rũĩ, ta case ĩrĩga kũhanĩka ya mwanake ũmwe watindĩkĩtwo nĩ nduthi akagwa rũĩ. Ona kũrĩ ũguo thĩna ũyũ rĩu nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa mũndũ wa wendi mwega na ũĩkaine ta Chege wa Njũgũna Kũnyitanĩra na mũingĩ na gũthondeka ndaraca ĩno na kweheria ũgwati ũrĩa ũrakũrĩire aikari maitho. Ndaraca ĩno nĩ ĩkoretwo ĩna mathĩna maingĩ mũno, na mathĩna mayo nĩ maingĩ mũno tondũ ona nĩ nderirwo nĩ hĩrĩga gũkwĩra andũ erĩ haha, na kwaira ndĩthiĩkaga, ona ciana itihotaga nginya gũthiĩ cukuru, gĩthĩi gĩa kahũa kĩ harĩa, indo tũtihotaga kũruta kuonjorithia indo wega tondũ kwaira indo ciothe tũrarehe tũraruta mũrĩmo ũrĩa tũrehe Gacarage thoko itiũkaga wega. Wĩrutĩri wa gũthondeka ndaraca ĩno nĩ ikinya rĩamũkĩrĩtio nĩ mũingĩ na njĩra nene makiuga rĩu mathĩna ma mĩthiĩre nĩ megũthira. Rĩu rĩrĩa twaririe na andũ a matũra maya tũkĩiguithania ũrĩa tũgwĩka nĩkĩo twakĩambĩrĩirie ndaraca ĩno na nĩ wega ũguo tũrakĩmĩthondekire na andũ a gũkũ nĩ makenete. Kana mũtikenete? Tũrĩ akenu nĩ mũtongoria ũgwĩtwo Njũgũna kana tũtirĩ akenu andũ aitũ? Githĩ Njũgũna githĩ Njũgũna ndatũikĩtie mbere nĩ gũtũthondekera bara. Kwoguo nĩ tũkenete nĩ tondũ wa Njũgũna gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na gũka gũtũrũmbũiya ona gũtwĩciria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.